Kambuni ya Royal Fresh ni hingũrĩte sesheni ya kwenderia iria mwena wa Kibigoti kaunti-inĩ ya Kirinyaga na itanya rĩa kwaramia hema yao kũrĩ arĩmi nĩguo kwandandũra thoko ya iria. Akihingũra sesheni ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Mũhĩka Mũtahi nĩ orĩtie arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga gwĩkĩra kĩo makĩria ũrĩmi-inĩ nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa iria. Tũthondekaga irio cia ng'ombe onacio no tũkwenderia gũkũ, but above all ũhoro wa outlet itũ ya iria na ya yogurt, na tũgĩũkĩte gũkũ tondũ nĩ tuoyaga iria rĩingĩ mũno gũkũ, tugakiuga tukienda kwarama no twende nginya ona andũ acio tũkĩmacokerie guoko nĩ ũndũ wa iria rĩu metĩkagĩra gũtũrehera mũkũrũ-inĩ. In fact namba 1 na namba 2 arĩa macindanaga iria ndĩri-inĩ itũ ya mũkũrũ-inĩ maumĩte gũkũ Kirinyaga. Mũtahi augĩte mũbango-inĩ wao wa kwandandũra ũrĩmi ũyũ o ũndũ ũmwe na thoko ya iria makoretwo makĩheana ũtungata mwega kũrĩ arĩmi ta irio ikinyanĩirie ikĩro. Mũkorwo mũrĩ rest assured atĩ irio iria irĩũkaga gũkũ ti cia biacara mũno makĩria nĩ cia arĩmi aitũ, onacio matakĩrĩ arĩmi aitũ rĩrĩ matigũkĩhe ng'ombe ciao rĩrĩa iria ingĩhia iria marĩgĩtwara kwithitwo marĩtũrehera haha. Na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ ma kũrĩma, kuona ng'aragu iria ikoretwo kuo icũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura. Wa drought ĩhotete gũkorwo ĩthũkĩtie bũrũri ũyũ witũ, ona ũkorwo makaria gwĩka mitigation. Iria rĩrĩ rĩa value addition ũrĩa ũtarĩ na ng'ombe yake nĩ ekũhota gũkinyĩrwo nĩ iria rĩu nĩ ũndũ kwĩ iria rĩngĩ maybe na gũthondeka rĩa mũtu na rĩngĩ rĩikaraga thikũ nyingĩ. Na no twĩragwo nĩ Wangari wa Maathai, nature is very unforgiving. Climate change iko affect kila mtu. Ona fertilizer ĩgĩũkaga ũhoro wa maĩ nĩguo rĩteithia. Tamenya nginya raw materials rĩu cia gũthondeka irio icio gũtirĩ, tondũ nacio igĩkũragio na ikoragio nĩ mbura. Itũra rĩrĩ rĩa Kibigoti nĩ rĩtanyĩtwo gũkũra kĩwonjoria, arĩmi makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ thogora wa iria nĩ ũkwambatĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.